ni wa muthia ni uhoro uyu witu wa thibitari ino haha nderire munga ino turathondeka thibitari wa level 4 wa Ndeia uritagwo Ndeia level 4 hospital ni twanyita na andu aitu guku Ndeia haha le gutire hindi ngitukirikia wira uyu wena murimu ona uriku kana uriku uriumaga haha Ndeia ugathie Tigoni na nduriumaga ugathie Rukuma kana ugathie Gikuyu kana ugathie Kiambu. Haha turathondeka turekera thieta nene njega ya guthondeka na guthinja mirimu yothe. Tucoke twikira laboratory na machine ciothe iria ciagiriire. Nindaheana watho haha kuma kiumia giki kwanza twanjie guthondeka haha iheaniro riri ria ndawa. Nigetha rihingurwo riothe na ndawa ciothe cigagwo hau. Handu uroka we mwenyewe na maitho maku ukionera ndawa kana kuri kana gutiri. Kana tiguo andu aitu. Tondu andu ndiramerire ni mwe tukoragwo twina thina turehaga ndawa cia tonya kuria thito ikahingirwo we woka ukerwo gutiri ndawa kana tiguo andu aitu na undu ucio no nginyagia wike atia uthire tondu ukirwo gutiri ndawa ukwenda gakorwo ukionera nigetha kuria mundu iria ni ndu iria cie hale to iko itikire ndawa kana tiguo na madagitari maitu ni tuiguithanitie nao riu turarikanira wona murwaru uka angikorwo ni ndawa ya kurio ni mutwe na wewe na Panado na wandikirwo haha ate heo mara moja ona Panado ni ya mutwe ni ya kurio ni mutwe muheo kana tiguo andu aitu no riu turaga na githungu kiingi na maundu maingi hindi ciothe ni gutiri ndawa na uhoro wa gutuika ati mundu wa guku ati werwo hurwo kabisa ati twarehe nyamu icio tutuika werwo kahurwo kabisa na haria matuka-ine ndukanetikire ni twarikanira na inyui na ndarehe machine nginya cia kuhurwo mbica tondu ndirarehe ngamwitoro hamwe ni ciingira kundu kuriku nigetha biashara icio ciothe cia kugia andu aitu icithire turikanira wa muthia lenjwe kwina cira wago ni gucirwo ni ithuĩ na inyuĩ nigetha mumenye maundu maya ma thibitari turenda guthia atia na kiuria kiria kimwe kinene haha ndiwe kana andu aitu a Ndeia ni mwebangire na njira iria yagiriire ndatangatha ati twina kandi turandikithia itagwo wa Matangi Care kana Kiambu Afya ni hari mundu yandikithirie haha hii tarekanya na mundu na kandi ya Matangi Care guoko iguru aya tiga nigetha tubange na inyuega haya mundu na kandi ya Matangi Care guoko iguru mundu uri warihirwo biru ni kandi guoko iguru haya uria murihirwo nengera uria ka microphone ndenda kumuthomithia githomo kenini muno ndiramenya na maitu ha ni murihire ndenda kumuthomithia githomo kenini nigetha tunyitane tweherie horo uyu wa kurihira thibitari na kuriha ndawa onoko ni mbeca cigana wapi uyo mzazi munengere ucio wina ucio warihirwo mwe eha na twinonge harugama mam haya maitu ritwa warihirwo mbeca cigana warihirwo ku amaretwa ni Hana Njeri na kome thank you mam haya eko ciongi ucio ni my sister ucio Wangui na nie kandi ya wa Matangi ni ndiheire na family yakwa nethoma kuria cottage. Asante. Aya negera maitu wi haha no ingie na he maitu yo haha kono wa muthia riu nigetha ndi muthomithie githomo kinini kia wa Matangi Care to he kaundu andu aitu matanyitire na nigato esa utagerie gukorwo kiriha negera maitu uyu no munyite guoko hote gukira haya okay murugamie wega haya manegere haya Kare ni gucokia ngatho ni undu wa muthenya wa umuthi wa gavana itu guka ni atukenagia ni tondu ni atwikire maundu maingi na no arathie na mbere na gutwikira wega riu nie ni njukaga ha thibitari Mugetho na ni thondekagwo na kandi iyo na ndawa ni nyonaga na magakiandika mbeca iria ndahuthira. Thank you. Aya riu ndi muhe horo wa gakandi gaka getagwo wa Matangi Care tondu kaundu kau andu matiakanyitire wega ni ngwenda mukanyite wega andu aitu a Ndeia kandi iyo ndiravatara urute ciringi orona imwe kuona kandi ntwanyitana ona ndururu ndiravatara kuruta iravatara o we riria mwaiguire twetana rita ria mbere ya nyinyi ara mokire makiumira
kwanza angikorwo rĩrĩa twetanĩte nĩ wokire na ũkĩheana rĩtwa, ũkĩheana kĩbandĩ, ũkĩheana maũndũ maku ma mũciĩ, rĩtwa ma mũthuri na ciana, ũmenye kaũndũ karĩa ũtigĩtie tu no kwamba kuhakikisha ati wewe mutandao-inĩ, na nĩ ngwĩra ũyũ waziri ũyũ nĩgetha okarũgama haha nĩ egũthoma namba iria ciothe mũndũ agwo nĩ kwandĩka nĩgetha ũkorwo wamenya wewe mutandao-inĩ. Wa kerĩ, ona angĩkorwo ndũrĩ guo thaa ici rĩ, ũke we mwenyewe wĩrehe haha na andũ aitũ haha metagwo CHP nĩ ngũmera nĩ megũkĩra nĩ ngũmahe wĩra ũcio, nĩgetha wona woka haha ũgathiĩ ũkaruta kĩbandĩ gĩaku tu. Nĩ twanyitana hiya andũ aitũ ndeia, ũkaiganie njĩtagwo Rucia Wanjikũ, gĩkĩ kĩbandĩ, namba ya kĩbandĩ nĩ weno na nĩ ndĩ mũthuri etagwo no na namba yake ya kĩbandĩ nĩ weno na namba ya thimũ, na ciana ciakwa ciothe iria itakinyĩtie mĩaka 18 nĩ mwana ũyũ na ũyũ nĩmo marĩtwo mao. Warĩkia ũguo andũ acio othe we wikarĩte oro haha thibitarĩ ĩno na tie kũraihu ĩno, ũkiuma ũguo nĩ wekĩrwo mũtandao-inĩ. Nĩ twanyitana andũ aitũ? Koguo ona ũngĩũka rũciũ rũrũ rwakia ũke haha ĩno thibitarĩ ĩno itũ ya Ndeia, ũtanamba kũhutio nĩ ndagĩtarĩ atekwĩra nĩ ndĩraturwo nĩ mũnyiginyigi, nĩ ndĩraturwo nĩ nda, ũtanamba kũmwĩra nĩho gũthondekwo, ũkamba ũkamwĩra tamba ũnjĩkĩre kandi-inĩ ya Wamatangi. Nĩ twanyitana? Wamwĩra ũguo rĩwe kwamba arute wĩra wa gũgwĩkĩra kandi-inĩ, agwĩtie ibandĩ, agwĩtie marĩtwa ma mũthuri, ciana, rĩu mũgĩcoka kwaria ũhoro wa mũrimũ wĩ kandi-inĩ. Nĩ twanyitana andũ aitũ? Ĩno kandi ũmenye atĩ ndĩthutũkanagia, kana wĩna mũrimũ wa cukari, kana wĩna mũrimũ wa high blood pressure, kana ũkaga thibitarĩ oro kiumia gũtirĩ hĩndĩ ũkarĩha mbirũ. Nĩ twanyitana? Angĩkorwo nĩ mũthuri waku angĩthiĩ wĩra Mombatha kana Turũkana, arwarĩre Turũkana, egũthiĩ thibitarĩ kũu Turũkana ya mũingĩ na ndekũrĩha. Mwana angĩkorwo athomaga Kĩnjabi kana athomaga Naikuru, arwarĩre Naikuru, ndũgathiĩ kũrĩhio mbirũ o kũrĩa athiĩra thibitarĩ, bora athiĩ thibitarĩ ya mũingĩ. Nĩ twanyitana andũ aitũ? Wa mũthia nĩ atĩrĩrĩ, kandi o family o yothe andũ acio ndamũgwetera, ũmwe wao wanyu angĩhĩtia atĩ wa family ĩyo arware na kwa bahati ũrĩa maũndũ magĩũkaga age kũhona ahurũke, kandi ĩyo ĩrĩhaga mbirũ, yacoka yarĩha mbirũ family ĩkanengerwo 100 cia gũthiĩ kũhurũkia mwendo wao. Nĩ twanyitana andũ aitũ? Rĩu koguo nĩ ngwenda tũrĩkanĩre atĩ kaũndũ kau mũgekĩre ngoro-inĩ, na we mwenyewe onawe wĩhanie hanini. Na andũ aitũ a CHP nitawauliza, tafadhali CHPs wetu, muhakikishe ya kwamba familia zako zile unasimamia familia 100, enda kwa hizo familia, thibitisha hawa watu wangu wa familia wote wamechukua kadi. Nĩ twanyitana andũ aitũ a CHP? Nyinyi wote, sisi wote, hakuna mtu hana watu familia 100. Nĩ harĩ mũndũ ũtarĩ na family ciake igana rĩmwe iria ũrũgamagĩrĩra? Yes, family ciaku rĩu thiĩ we ũrie family ĩno yakwa, ũyũ no ũyũ othe me mũtandao-inĩ ũcio, nĩgetha onawe ũcugurike, nĩgetha othe maingĩre mũtandao-inĩ. Kandi ĩyo ndĩmĩrĩhĩire niĩ, ndĩmĩrĩhĩire mbeca cianyu cia thirikari iria njokanĩrĩirie, ndĩhĩte rĩu 510,000 cianyu, nĩgetha ĩkamũrũgamĩrĩra o harĩa hothe. Kana nĩ wĩgo mũtumia ũcio arĩhirwo 120,000, ona angĩkorwo nĩ 800,000 ndĩkũrĩha, bora nĩ thibitarĩ ĩretia mbeca irĩkũ. Nĩ twanyitana andũ aitũ? Nĩ twaiguithania hau? Rĩu koguo mũtigetĩkĩre tũtuĩke rĩngĩ nĩ tũraria ũhoro. Nĩ njũĩ kwĩ andũ makoretwo makĩraramika atĩ gavana thire haha thibitarĩ atĩ nĩ njĩtirio kandi 200, nĩ njĩtirio ciringi 100. Icio ti mbeca ona hanini. Angĩkorwo kandi ĩrarĩha 100,000, ona icio 200 ndũgetio nĩ mũndũ waingĩra mũtandao-inĩ irĩkũ, ona 100 rĩu ndũgetio rĩngĩ ever, tondũ niĩ nĩ ndĩhaga mbeca irĩkũ. Tũroigire atĩrĩrĩ, tondũ itonga cirutaga mawĩra makambuni-inĩ manene, makaheo kandi ciao cia itonga, mũthĩni arũgamagĩrĩrwo nũ? Nĩ twanyitana? Nĩkĩo ndĩroigire rĩu tũkũruta wĩra na njĩra ĩyo, nĩgetha inyuothe mũndũ akorwo na kandi yake. Wa mũthia tũkĩrĩkanĩre mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nĩ tũkĩbangĩte haha na mũnga, o mũndũ atumia arĩa mũkĩrĩ haha nĩ mũkũbangĩrwo maũndũ manyu haha nĩ mũndũ ũkũinithagia haha wĩtagwo MC, nĩgetha abange inyuothe. Mũndũ wa gacui mwĩtwo marĩtwo haha, mũkue tũcui twanyu, mũkue mĩtĩ ya avocado, mũcoke maũndũ marĩa mangĩ mũbangĩrwo mothe, mũndũ athiĩ bangĩte. Wapi Waziri Maina? Waziri Maina, iko maneno hapa
ya hawa watu hapa wa CHPs. Nilisema hawa watu CHPs wapi? Nyaga yako hapa? Nyaga alikuwa na emergency. Hawa CHPs nimesema kutoka by the end of this week, hiyo pesa nasikia ilikuwa imebaki hawa kulipwa ya miezi 3 hawalipwe by this week. By this week. Isikae hata siku moja. Tumesikilizana na wewe nani Pastor Maina? Yes, by the end of this week nisikia kwamba hawa wamelipwa, nao ndio watembee. Si mko na zile mfuko zenu mnabeba? Sasa ndio mtembee kwa kila kijiji, muhakikisha hawa watu wote wameandikwa. Nitonyita nado itona hiyo ndeto tiri hamwe ado CHPs. Na nemwene nemuvagaga ona hiyo na ndimororaga wega. Na ndienda muthakirwo nigetha na nyumu andu amo marore na njirere yagirire. Kwa hivyo tuseme Mungu awabariki, awatende vyema, tuko pamoja na hatiri udoge tigokiria sasa okay. Munga ni aradirikania haha no tondu ni heanire order ndi haria riria ngwaragia no ni aranjira ni wega tucokere wega nigetha andu amanyite no tugire ino thibitari turamithondeka yothe turarikie re mwena uria twarikie yo ikiuga ni kurika ino yothe ni turameruhia thibitari mwena uriku na ndameruhia yothe haha muri ukaga ukarigwo kana we Nairobi kana we Ndeia ni twanyitana ni thibitari tuguthondeka na ni ngurehe ambulance irogamage handu hariku nigetha hakohe na kaundu ambulance ko imeheka guthuka mucii karehe mundu tucoke twihure ndugiriro wega guo nigetha riu na mutumia kiheo mwana kuria hata ukore ngio kiheo mwana nake mundu imire na guko anyuite ciake oigwe mundu rainira hau njoge mwana rainira tuge lewa tukuhura hala rugiri uguo tuthiete nginya muico nigetha kundu gukorwo gwikwega na thibitari itu ikorwo njega ndetigwa andu aitu nie ndiraigire mureke turute wira miaka eno 5 twaruta wira ri ni mwe hindi ya siasa ni mwe nie ndimutetagira githe muti uguo ni mwe nie siasa dirigitwo kana mwe muona atandikiri mukia siasa githe tini ndake mureheire one man one vote one shilling ngimurehera mbeca guku ona riu ti ati ndire muhuri wa siasa ndi muhuri wa siasa no he kaundu njikite ithabu ngona Kiambu he handu turagwite muno ndimwire uguo tondu Kiambu kaunti iri ingi ciothe nginya ona Kware kuria gutari kiene na Tana River na ki ithuĩ twambire tugitugeria magavana mathurwo mokaga makanyitana guko makanjia bara na ma MP makanjia bara na andu aria angi gavana agetikira gutonya bara-ini yo andu itu magatura thutha warora kaundu karia gekitwo guko gwitu kwa hatire kaundu na kamwe kahingio miaka eto 5 yagathira ithe mutirohanie ndi gavana wa kana angi atatu marari mbere yakwa miaka yothe he kaundu kangirwa garekiro Kiambu ino nikiona ni ndiroigire rita riri no nginyagia njike maundu na njire ngi ngurani tondu mugacoka mundare ona nie ta acio angi mureke nyambe ndimurutire wina na maundu ni mukumona tondu ni tuguthondeka guku kwagire uyu munga ndiramwirire haria yo nderu hau ndiraka vocational training center jeru complete ciana citu na kiothe haria marithiaga guthoma haria cukuru mugima mwega muriku turarikanira nake tuke haha buroti turoka tumwakire thoko njega njeru ya andu tuikoroke haria kianda vigio twake stage tuke hau mbere ya buroti ni turaka stadium ya nake kuhuraga mubira njega anake marithiaga riu ona wambiriria Ndeia haria wikoroketie gwakora maundu mothe guku ni mega na ni meru na mahiana ma kundu kuria kungi tutiretagwo Ndeia ng'ombe ringi kana tigwa andu aitu ithe tigwo twakiragwo hano akiona tukinirwo handu bwarto tuko tuhunyukite tutirahunyuka ringi marioka magakora guku ria tururire riu tondu wira naguo ni urarutwo kundu kuriku riu nikio mona nie ngirite ngaiga riu uhoro wa siasa ndikwenda siasa nyingi ni twi haria turi na mahitia maria manene ndimwira andu aitu guku Ndeia ungirora siasa ciothe cia bururi wa Kenya andu aria mena kanua karaihu muno na irumi na ginyorori na kina bara ni andu aguku gwitu Kiambu kana ni andu aku ni andu aguku Kiambu bururi mugima ni andu a Kiambu matongoretie bara no reyuria ni bara ciana kuici matongoria nicio na kuria na wavivi na kanua na kina bara itathiraga na kanua koru muno kangirumithia nginya andu ucoke ri weyuria atiriri twarikio guo ri gutire mororere turahura wana kuria ni ithuĩ turahura ni ithuĩ enyewe kana tigwa andu aitu ugakora nio Mugikuyu na Mugikuyu Mukiambu na Mukiambu kiria ni ithuĩ turaninana tugacoka tugeciragia ati ni turendwo muno tuikarite haria andu arege maratura kuria andu ringi turaikaiga irimo ici
kana tigwa ndo itu tondu marona inyuĩ nĩ iri mũtheri gũkũ nĩ inyuĩ mũratamburana nĩ inyuĩ mũratemanangana nĩ inyuĩ mũrahũrana mũcoke mũkinyie 2027 mũkaje ningĩ gũcaria gwa gũthiĩ nĩ twanyitana andũ aitũ gũkũ rĩu naniĩ ndĩroigire haha tũgũkinyũkia na ũgĩ tũgĩkinya 2027 harĩ andũ marecire megũtũikia tiho tũgakorwo ũguo nĩ wega koguo asanteni Mungu awabariki sana tuko pamoja asante na ruhi tumwire ni wega ndenda tumwire rwimbo ruria ruinagwo abarikiwe ithe tiguo abariki nĩ tũkũhoera gavana oya imoko na warie ma icon uri muhoyagira oya iguoko ndore tuhoyagire gavana oya guoko nĩ wega guo ĩkĩ mũno nĩ tũkwenda gũcokia gatho oya guoko kwa mũico oya rĩa mũico cokia thutha ĩra gavana ithuĩ twĩ thutha waku tũkwenda kũnengera mũtungatĩri ngũkũ ici nene oka box kamwe nĩgetha tũne gavana nĩgetha gavana anengere mũtungatĩri nĩgetha arie kĩrathimo ũhoro ũyũ na nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo koguo rĩu gavana ekũnengera mũtungatĩri nĩgetha ahoere ngũkũ ici karibu asante gwĩciria tũkũigĩrĩra guoko nawe tondũ harĩ ũndũ njũĩ ngĩhoya kũrĩ andũ na tokorwo ndĩ kũrĩ amwe me gũkũ gavana waheana njui ici macitaga cigakua makahũra mbica magaikia mũtandao-inĩ makoiga gavana arehanire tũcui tũku ogetha mathũkĩrie ũrĩa ongeretwa kĩa waroga nĩ mekire ũguo na tũkĩmenya rĩu ngũhoya mahoya maita merĩ tũcui tũtũ tuothe twakinya mũciĩ tũtũre ũrĩa ũgũita Ngai andiru nake nĩtwaiguithanĩria ũguo gerekei tũhoe nĩtũgũcokeria ngatho Ngai mwega na mũtugi nĩ ũndũ wa tha ciaku o rĩngĩ na makĩria nĩ ũndũ wa ngoro ĩrĩa ohete gavana witũ nĩgetha arore andũ a itũũra rĩake tũgũcokia ngatho nĩ ũndũ wa njui ici iheanĩtwo mũthenya wa ũmũthĩ cirĩ muoyo nĩgetha itũũre iteithĩtie andũ aku nĩtũgũcihoera ũrĩa cikũheanwo cirĩ muoyo itũũre muoyo nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku nĩtũkũhoya cirokũra ironeneha na ciakinyĩrĩra mahinda ya maciaro ikarekia matumbĩ makarehe umithio kũrĩ andũ arĩa mekũheo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo njui ici nĩtwaciarĩria muoyo na nĩtwaciarĩria gũtũũra nĩ kũrĩ andũ a kĩonohu arĩa matendaga kuona wega ũgĩkĩka na nĩgetha matũũre macambĩtie arĩa angĩ Mwathani nĩtũkwenda gũkũhoya moko marĩa mangĩka ũguo ũrondiru namo mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ wothe wa kĩonogu Mwathani twagũthaitha onawe ingĩrĩra mĩtũrĩre yao wĩke na ũrĩa wĩkaga na andũ a mũthemba ũcio o rĩngĩ nĩtwarathima gavana nĩtwarathima MCA tũkwenda ũyũ tũrũgamĩte nake hawa Ndeia onake mũrathime no mwĩke wega kũgũrũ gũkũ atũra kuĩire mũtĩ nĩtwakwarĩria kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo na tondũ nĩ ũhonanagia ona ũyũ mũho o rĩngĩ rathima gavana na kaunti itũ no mwĩke wega in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit, amen and amen. Mũtungatĩri ekũhoera ngũkũ ũcio ũthiaga nacio rĩu icio nĩ ciaku nake gavana nĩ akũrathimĩra ithe ti wega ũguo hũrĩrai mũtungatĩri rũhĩ oya guoko cokia thutha wĩre mwecimu wanyu atĩ o toguo twera gavana onawe